Ciakwa mwĩroreri wa karavĩceni ya Kameme TV, nĩ ihinda rĩa gũkũrehera mohoro gĩtaũ tũkũmenyithie mamwe ma marĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra namo. No ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya. Tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura mwarĩ wa Wamũca, nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Niĩ naniĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ. Tũkĩambĩrĩria, rũhonge rwa borithi nĩ rwĩranĩire gũkinya mũthia kwa ikuũ cia maabitha a borithi, na nĩ thutha wa kũrĩkĩrĩria kwa ũgũri wa indo cia kĩrĩu iria nĩ cia kũhũrana na ekinaĩ na aici a mahiũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩa ciringi bilioni 25 na iria ciathukĩirwo ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, na rĩu indo ici cikĩambĩrĩria kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ ciumia nini ciũkĩte. Kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, mwaka mũhĩtũku maabithaa 84, 58 nĩo makuire thĩinĩ wa wĩra wao, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie thirikari gũkorwo ĩkĩmatha njĩra njerũ cia kũgitĩra maabithaa a ũgitĩri na mogwati, na kũrĩa ningĩ Kindiki eranĩire kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa a ũgitĩri na arunao. Last year, we lost a total of 58 National Police Service officers countrywide in all these dangerous operations. As to the question whether we send recruits to dangerous missions, the answer is no. We have reserved the deployment of officers in complicated security operations, those that involve the fight against terror, bandits, and other dangerous criminals, to elite units within the National Police Service. The solution is the 25 billion police equipment modernization program, which has already been completed and the deliveries have started trickling in. And I want to assure the country, in the coming weeks and months, we will turn around the story around terror. And it will be impossible. It will be difficult, if not impossible, for criminals to be able to fell down our officers. In Laikipia County, the government has recruited 419 National Police Reservists. They have been recruited, trained, kitted, and deployed. And again, the significant security situation in Laikipia could be attributed significantly to the presence of NPRs. In terms of the rest of the counties, the deployment of National Police Reserve is as follows. In Samburu County, the government has recruited 460 National Police Reservists. They have already been trained and deployed since November 2022 to date. There has been an additional recruitment of 150 NPRs who were recruited, but they have not been trained, they have not been deployed from the same county. Recruitment of Aya, tũgĩtigana na icio tũthiĩ na mbere na maabitha a borithi mwena wa Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo anene atatũ a wĩici wa mahiũ mwena ũyũ na arĩa makoretwo makĩagagia aikari na kũmaiya mahiũ mao. Hingo ya gũikia ngono kwa ekwĩrwo aya a ng'ombe oro ũndũ ũmwe na mbũri mahithũkirio mũciĩ-inĩ kwa mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrakorirwo nacio. Kũringana na aikari a Ndio-inĩ magĩteithanĩrĩria na aikari na maabitha a borithi a Gĩtithia nĩ marakorirwo makĩarĩrĩria ũrĩa mararũmĩrĩire mahiũ macio maiyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na kũrĩa makinya ma ng'ombe ici na mbũri maramerekeirie kwa mũici na mwĩkũĩrwo ũmwe. Ekwĩrwo aya mahingĩrĩtwo ceceni ya borithi. Na wakati tumesifuata kutoka Gitithia pahali panaitwa Manyoni, tumevuka kwa msitu imetuleta mpaka Dioni Deia, na hapo ndio tumekuta wale zimeingizwa kwa boma ya mtu mmoja yule ni mmoja wa wale washukiwa, na tukakuta ng'ombe zingine ziliibiwa mbele ya hiyo yangu zikakutwa kwa hiyo boma na zimeshikwa zote ziko hapa kwa police station. Serikali itusaidie kuona hawa watu wametoa wote wale wanaohusika na ili ng'ombe zote zile zimeibiwa ziweze kupatikana. Tulipofuata ng'ombe ya neighbor, si ndivyo? Tukakuta ng'ombe nyingi. huko. Hizo ng'ombe hatujui ni za nani, lakini zetu ya neighbor na ya mke mwenzangu iliyoibiwa mwezi wa saba tumeipata, tumeikuta huko. Kwa hivyo ziko zote wapi? Huko. Wewe uliyeibiwa ng'ombe, kama uko na ng'ombe yako iliibiwa, uangalie wa uje uonyeshwe huko, uangalie na wewe. Washukiwa watatu ndio wanaendelea kuhojiwa ili watupee report vile hii wizi imekuwa ikiendelea katika kutoka Gitithia na hapa. No tuthiĩte na mbere wega na riboti citũ gũkũ gwa Kameme TV. Na andũ arĩa mahũthagĩra barabara ya Kimbo gũthiĩ kũrĩa mwena wa Matangi gũkũ nĩ Rũirũ, rĩu nĩ ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma Theta na barabara nene ya Thika Super Highway, nĩ marũrũnganĩte magĩtetia gũthũkanga gwa barabara ĩno, makiuga atĩ mĩthiĩre yao nĩ ĩratharario nĩ marima manene marĩa marĩ thĩinĩ wa barabara ĩno. Aikari aya maugĩte atĩ ona mbere ya mwene kandarathi kuma kwambũra hema ciake thutha wa kũrĩkĩrĩria gwaka barabara ĩno, rĩu nĩ yambĩrĩirie kũgĩa na marima, rĩu magĩkũa atĩ kũrĩ na mbeca cirahũthĩrirwo ũru thĩinĩ wa waki wa barabara ĩyo. Kĩgĩna kĩa mirioni 200 nĩkĩo kĩagairwo waki wa bara ya kuma Kimbo gũthiĩ Matangi-inĩ, waki ũrĩa watanyĩtwo kũninĩra aikari mathĩna ma mĩthiĩre kwa ihinda iraya, ĩkĩnyitithania matũũra matiganĩte na bara nene ya Thika Super Highway. Aikari a mwena ũyũ na ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte waki wayo ndwakinyanĩirie ikĩro ta ũrĩa gwabangĩtwo, amu mwene kandarathi arutire wĩra ũtarĩ mwega, aikari makĩmũkĩrĩra nĩ kwaga gwaka mĩtaro ya gũte maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathanjĩ maya kwambia kũrirũka. Ĩno nĩ tũkũhanda marigũ tondũ wa rĩrĩ, ĩno nĩ ciwa ĩ haha, rora, ĩno nĩ ciwa, maya nĩ maĩ maraumĩra bara, ĩno bara ĩhana mũgũnda, koguo ona tũngĩhanda ndũma harĩa nĩ tũkũgetha. Nĩ gũkoretwo andũ makuĩrĩire bara ĩno magũthĩtwo nĩ ngari makĩgeria kũũrĩra marima, drainage yayo ti njega, na rĩrĩa tũratetire mũno marambĩrĩria kũmĩcokia handiko harĩa twarĩ. Ithuĩ ta aikari a gĩikaro gĩkĩ kana ta aikari a gũkũ Theta tũrauga nĩ wega tũke tũmere tũtingĩcokio handiko-inĩ, tũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo rami. Marĩ na marakara maingĩ, aikari marũrũnganĩte makĩenda mwene kandarathi ũcio oerwo makinya ma kĩwatho, o ũndũ ũmwe na gũthing'ĩrĩrio gũcokera waki wa barabara ĩno. Ndũngĩiganania barabara ĩno na ĩrĩa ĩrakirwo kuma haha Kairũ kwambata. Ĩno bara yakirwo na moko na andũ na moko, tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ tax ĩtaiganire nĩgetha barabara yakwo ũrĩa yagĩrĩire ĩ kana nĩ atĩa? Maugĩte mĩthiĩre yao ĩkoretwo ĩrĩ ya mathĩna, makĩũria thirikari ya Kiambu kũingĩrĩra nĩguo kũmakũra thĩna-inĩ wa ndoro na mĩtino makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Koguo ithuĩ ta aikari a gũkũ nĩ tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ tũkĩrĩhaga igoti rĩgathiĩ kũ? Angĩkorwo rĩtigũtũthondekera mabarabara ta maya marĩa marĩ na rami, rĩu merekeire gũtũcokia tĩri-inĩ na handiko-inĩ. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri nĩokĩrĩire thirikari ya Kiambu akiuga nĩ ĩregete kũrĩha mwene kandarathi ũcio ciringi mirioni 64, ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie gũtĩmĩra igoti-inĩ. Mena thirĩ wa mirioni 64 iria tũroria mũndũ ũcio arĩhwo nĩgetha tũhote gwĩkĩra mbeca kana kũhe bara ĩyo allocation ĩngĩ ĩhote kũheo contractor ũngĩ oke athondeke bara ĩyo wega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ matwarana magoti-inĩ nĩ mũĩ wega project cia thirikari nĩ kũrũgama irũgamaga. Koimbũri ahoete gavana Kimani wa Matangi kũrĩha mwene kandarathi ũcio nĩguo kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho, nĩguo barabara ĩno yetherwo mwene kandarathi ũngĩ na ĩthondekwo werũ. Metĩkĩre kũrĩha pending bills iria ikomete Kiambu, andũ arĩa matarĩhĩtwo marĩhwo, arĩa marutire mawĩra mĩaka mĩingĩ mĩthiru marĩhwo, nĩgetha tũhote kũhe bara ici mbeca ingĩ kana tũhote gwĩkĩra allocation ingĩ, bara ici ciheo grade ĩngĩ ihote gũthondekwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Matangi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Haya, tukiuma kwĩ Ndung'u, mũthikabu wa kanitha wa Anglican ũrĩa ũĩkaine ta Jackson Ole Sapit nĩ athingatĩte aikari a Mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu gũkorwo makĩnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Akĩaria rĩ diocese-inĩ ya Mbere mwena wa Karura, thĩinĩ wa Mbere ya mũhuro, Sapit augĩte atĩ ũcini wa makara na ũgethi wa mũthanga nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie mwena ũyũ. Rĩu akĩũria aikari gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa tabarĩra cia thirikari. thirikari ya arĩa nĩ hamwe na tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ. Etĩkia kanitha aya ũyũ nĩ mahandĩte mĩtĩ mirioni 3, akiuga itanya rĩao nĩ kũhanda mĩtĩ mirioni 15. Kuilinda tukawa wenye kuharibu na kuangamiza mazingara. Tulipokuwa tukija tuliona uchomaji wa makaa area hii ni kubwa sana. Tunataka kuomba hasa wakati wa teknolojia tujaribu teknolojia mpya ambayo itatusaidia tupunguze ukataji wa miti kwa sababu ya makaa, maana sasa kuna njia mbadala ya kutumia vifaa vingine jikoni ambayo si lazima iwe ni makaa na kuni. Teknolojia ya kuchukua nguvu za umeme imeendelea kukua. Kwa sababu dakika ya mwisho tunahudumia watu wetu wa Embu County. Mpango wa kupanda miti, hii maneno ya kupanda miti, Baba Askofu Mkuu, ni kitu tumeshika kabisa kabisa, because rais mwenyewe ndiye ameongoza akasema lazima tupande miti. Hata bila rais kusema, nyinyi mnajua mahali tuko sahihi. Hii janga ya kuwa saa ingine hatupati mvua, hii maneno ya drought, hatuna chakula, hatuna food security, it has something to do with the water. So again, I would call upon the national government to consider reviewing the Environment Act, tupate ya kwamba waweke sheria ya mtu akikata mti awekewe adhabu iko juu kidogo, kwa sababu tunaona tunapanda miti, wengine wanaingia kwa kuharibu mazingira yetu. Aya, na ũkĩririkane thirikari no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩhoyaga mũingĩ gũkorwo ũgĩteithania nayo harĩ ũhandi wa mĩtĩ gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩthaitĩra marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na ciana nini nĩ mahĩmbĩria ũndũire mũkinyanĩru, rĩu Akenya nĩ mahoetwo gũkorwo makĩrũmia ũndũire wao na kũwenda harĩ ta kĩonereria kĩega makĩria harĩ mĩtugo na mĩikarĩre yao. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru wa APBET Paul Wanjohi, mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC nĩ ũhĩmbĩirie mathomo megemaine na ũndũire, ũguo hakagĩa na bata wa ciana kũrutwo maũndũ megemaine na ũndũire wao. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ici nĩ ũgwetete atĩ mĩtugo na mĩikarĩre ya kĩndũire ĩkoretwo ĩkiunjugwo nĩ gũcenjia kwa maũndũ matiganĩte, ciana igĩbatarĩkana kwarĩrio na kũheo ũgĩ ũrĩa wĩgemaine na ũndũire wao. Kwa sababu katika eneo hili la Graffiti Center tumeona ya kwamba katika hali ya CBC kila kitu kinazingatiwa na utamaduni uko katika ndani kabisa ya CBC, kwa sababu mila yetu inafunzwa katika CBC, na kwa hivyo ningesema kila mmoja wetu ashike au aunge bafu CBC kwa sababu ndio mtaala unaofaa. Utamaduni inasaidia kwa maadili ya watoto. Siku za saa hii tunapambana na tupigana na janga la maovu, na maovu ni kukiuka utamaduni wetu. Utamaduni wetu na kuiga tamaduni za nchi zingine ndio zimeleta uovu mwingi katika hii society yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunahimiza wanafunzi wote wapate kufunzwa tamaduni. Katika hii competency based curriculum, utamaduni una nafasi ili kujenga kila mtoto ama kila familia ina misingi yake. Hiyo misingi ina taaluma, ina nidhamu zake, na hiyo yote imewekwa katika utamaduni. CBC Resource Center is a product of challenges that happened during the COVID-19, and that's why we chose intentionally to open a new center, CBC Resource Center at Langata, during this particular day, because it is the challenge that we go through that enable us to think of solutions. And by God's grace, we have set up a center that we have schools that come from all over to come and have an experiential learning, both in all facets of CBC, including music, culture, social studies. Arĩ ta njĩra ya gũkinyanĩria mathomo ma ICT mũno makĩria thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa ũrũmwe wa kĩmabũrũri ma rũraya EU nĩ meranĩire ũteithio wa mabilioni ma mbeca na nĩguo kũhotithia mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩkinyanĩra mathukuru-inĩ. Akĩanĩrĩra ũteithio ũyũ, kamĩcina wa kĩama gĩkĩ gũkũ bũrũri-inĩ augĩte atĩ thengia wa kĩgĩna gĩkĩ kũhũthĩka gwaka na gwĩkĩra macini cia ICT no gĩkũhũthĩka ningĩ gũthomithia ciana ũrĩa mangĩhũthĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩgetha makerũgamĩrĩra mathomo-inĩ mao wona marĩkia mathomo mao rungu rwa mũbango ũyũ, na ningĩ makĩria ma thukuru 1300 nĩcio cigũkorwo cikĩgunĩka. Announcing the 430 million euros digital economic package for Kenya. And this flagship, as we heard, will connect approximately 1,000 additional schools to the internet and improving access to equitable, inclusive, and quality digitally enabled learning. It will benefit around 300,000 children across 47 countries in Kenya and represents an important step forwards reducing the country's digital divide and fighting digital inequalities. The government is in the process of connecting learning and training institutions to internet through the Kenya Digital Economy Acceleration Program, which is run by my colleague, the PS for ICT and Digital Economy. And to complement government intervention, in the year 2020, the Ministry of Education partnered with UNICEF, as already mentioned by our representative, through the Kika project. And we continue to do well, and we are looking forward to connecting more than 1,000 schools through the Kika project. The initiative to connect our schools, 1,000 is a huge milestone for us, and we want to appreciate UNICEF, European Union, the partner countries for your support, because we are working together, and as we enhance connectivity, we are looking on areas of data protection, cyber security, and enabling our young people achieve the desired digital skills to grow our digital economy and for them to be able to access the opportunities in the digital space. Tũgĩthiĩ na mbere, ikundi 26 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu nĩ magunĩkĩte na mũigana wa ciringi mirioni 2.65 kuma kũrĩ kĩgĩna gĩa gwĩkũria kĩa Uwezo Fund, na nĩguo kũmahũra njeki gĩbiacara. Ngombo ici iheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Koimbũri, na ũũ nĩ rungu rwa Vision 2030. O gĩkundi gĩkĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi 50,000 nginyagia ciringi 320,000. Ikundi iria cigunĩkĩte nĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ, atumia oro ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe. Mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ na mawathe, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana ngombo ĩrongoreirie kũmateithia kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Milioni 2.6. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ magunĩkĩte na ngombo ici kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Uwezo Fund, kũrĩa ikundi 26 cia atumia, mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ na mawathe mamũkĩrire gatagatĩ ga ciringi 50,000 nginya ciringi 320,000 o gĩkundi, mbeca iria itanyĩtwo kũmahũra njeki biacara-inĩ ciao. Twambire kũheo 100,000, tũka 150,000, tũka 200,000, ũmwe twaheo 220,000, na gĩkundi gĩkĩ gĩteithĩkĩte mũno na table banking, tondũ atumia nĩ maheagwo mbeca icio mũndũ agacokia na interest nini mũno. Twokire tũkĩ apply mbeca na tũkĩheo. Twarĩkia kũheo, tũgĩthiĩ tũkĩ bank, tũkĩheo mbeca nĩ bengi, tũgĩũka tũkĩirehe ngurubu-inĩ, tũgĩcigayania kwĩ members nĩgetha andũ mathiĩ meteithie nacio, na tũkĩgĩa na mĩbango ya ũrĩa tũngĩcokia mbeca icio nĩgetha tũhote gũcokia kũrĩa twahetwo, na tũkĩbanga na tũgĩcokia, na rĩu nĩkĩo tuoka gũkũ ũmũthĩ, nĩkĩo twahota kũheo 200,000. Tũngĩra andũ acio ethĩ rĩ, majoini gĩkundi, tondũ o nĩ ethĩ mĩaka yao ĩ thĩ rĩ, majoini gĩkundi, majoini gĩkundi, na ithuĩ twĩna hinya wa gũthiĩ kũmera atĩ mbeca cia thirikari ikuo na ikuo nĩ ũndũ waku. Ikundi iria igunĩkĩte na mbeca ici nĩ itũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ, makiuga nĩ ikũmahotithia kwĩyaka kĩbiacara, rĩu makĩũria thirikari yongerere mbeca ici nĩguo kũhotithia andũ makĩria kwamũkĩra na gũteithia nginya arĩa marĩ icagi-inĩ. Nĩ tũrenda kwambĩrĩria kũiga ngũkũ, na ngũkũ icio tũrenda kũgũra macini ya gũtũrĩkia tũcui. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Juja, mwĩroreri wa Kameme TV, nĩwe gũtũithĩranĩria mohoro gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Niĩ ngũkwendekithĩria mũthenya mwega na mĩarahũko mĩega, tũgũteithanagia na Nyambura mwarĩ wa Wamũca. Njĩtagwo Gĩcimũ, ũgĩe na mũthenya mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal.